Thank you, Chair. And muthenya wa keri kirumaniririo giikaro kia hamwe gia kamiti ya hinya wa thitima na ya wigwatiri wa honge cia thirikari bunge-ini ya bururi kihuirwo ni urugari thirikari na honge iria ciratongoria thuguri ya kambuni ya utambia wa maguta cikigeria kuiguithia ambunge mahurira mubango uyu muhuri wa gwitikirika. I agree that full disclosures have to be made. It's not just us agreeing or wishing. It is the requirement of the law. Without valuation reports, without how shares are going to be allocated or the allocation of shares, which disclosure are we talking about here? We can't give you a blank check. You want us to sign a check and then you go fill the name, the drawer and everything. That's what you're telling us and the amount. Thirikari yugite ati kahinda-ini gaka kambuni ino ndiri na thirĩ o wothe na nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 120.7 ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo nganja nĩ ambunge arĩa maugĩte atĩ angĩkorwo raini ĩmwe ya ũtambia wa maguta nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 60 na o mwaka kambuni ĩno ĩthondekaga baita ya ciringi birioni 11 nĩ kuga atĩ thogora wayo ũrĩ iga igũrũ. From you, the process must continue to get clarity, yes, which is good. But your colleague the other side says the timeline is tomorrow and we want the report Thursday and we want to sell it tomorrow, we want the money. So Chairman, which way government? People who gave out land where the pipeline has passed. So you need to talk to them, Waziri. Don't tell us that you intend. Say we have done. It is not that we are in any difference or we are blaming you, but we just want a process that is effective, objective, and we'll be able to achieve the intentions of what we want. Ambunge maugite ati matikuhitukia thuguri ino gutatarĩirio wega uria mubango wothe wa wendia wa kambuni ino ugutabanio na aria mekumigura mamenyekane. Thirikari ĩbangĩte kwendia gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana gĩa kambuni ĩno ĩgĩtanya gũthondeka ciringi birioni 100. No ũgĩ wa kwendia gĩtugĩ gĩa Kenya no ganda thũgũrĩ-inĩ ya maguta nĩ ũndũ ũtarĩ ũratherera ambunge na gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya. Kamĩtĩ icio ciagĩrĩire gũtemania riboti mbunge-inĩ ya bũrũri mũthenya wa aramithi kiumia gĩkĩ na nganja iria ciumbũkĩte ciikaro-inĩ cia mũthenya wa Jumatatũ na wa kerĩ nĩ cionanĩtie atĩ no cinyihie ihenya rĩrĩa thirikari ĩrĩ narĩo mũbango-inĩ ũyũ. It is true that we need to do a report to the National Assembly, but it's not a matter of life and death. Before these issues are addressed, we can go slow. Gatagatĩ-inĩ ka ũrugarĩ ũyũ mũhiũria wa mũcarica mbunge-inĩ ya bũrũri Silvana Sosoro ũrĩa ũtakoragwo arĩ mũmemba wa kamĩtĩ ici nĩ ekinyĩtie ũndũ ũrĩa amemba a kamĩtĩ ĩno matahũrĩte ta ndũmĩrĩri ya kũmaguoyohia nĩguo matige kũũria ciũria na gũtarĩria nganja ciao na mũbango ũyũ na maũhĩtũkie o ta ũrĩa thirikari ĩrawenda. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.